Thomwiroreri wa Mombis TV o hamwe na gikarana wa Mbui na tukwiraga guku niko tukumenyithagia maria mothe marahanika online na riu muthenya mothe ni tugithiete tugagikinya ngina mwena wa Kiambu ni urakimenya kurakiri na challenge ya murigiti na nikyo tugikoretwo turi guku mothe nigetha tugikorwo tukikiaraniria no ria uragitwikire namba 2 na riu reke muruna wakwa agitwike wa ukigeithani. Yes, karibu sana guku gwa gikarona wa Mbui oro hamwe na Mombis TV. Utogo muruna wakwa auga omothe tunyitite mateka namba 2 uri urakorirwa akihotana murigiti challenge rwimbo ruria ruinitwo ni muini Shiro wa GP akorwo agitutariria araiguire atia na akinyire ku ni gukorwo agiparticipate thini wa murigiti challenge kwa hana atia ni kwega muno aba we introduce amaritwa nie njitagwo Biriju mundu mwega njitagwo Biriju mundu mwega ni wega ukiugaga kwanyu niko Bili witu ni mwena wa Kenari ni njikaraga Limuru okay yes wesiriria atia gukorwo participate thini wa challenge ya murigiti challenge uga murigiti challenge nguga ni ukuona nderoreire ndathire ngikora kwi andu mekite challenge although ni ndakwite ngoro tondu ndathire ngikora namba emweri ambatite muno riu ngirigwo ni ngakinyia hau ta views ni ngakinyia views uguo ni ngakinyia likes ngiona ndingikinyia ngiona na ngikua ngoro biu ngiuga ndigwika no ndakinyaga muthenya ta gwa kero cine nguga ai ngane nguthi gwika challenge iyo no ngicoka ngirigwo ati ngumika atia tondu ndirenda kuina no ndimeine ni guviwo nyamo yo daina ndimihura na keyboard ni guviwo kau ni ndakoragwo ndina maundu marahikisha uguo yes so it means we wakoreire already challenge ajetie na andu makajia go participate ni ndakoreire challenge yajetie ni kandelea muno na ti ati ni ikiretwo ta video ta 40 ni ciari njikire tondu yakwa yari ya 50 yari video ya 50 ugicoka muthenya umwe gugikio gitwa itua muthenya umwe gugikia gitwa itua ngiuga ni nguthiweka challenge no ngirigwo ingimeka atia ngithi ngicokera video ya Shiro wa GP nyoni uria yikitwo ngigeria gwika uguo tondu ni no kuina ndakora no hote kuina no ngiona ndahota kuinerege guviwo rege thihura na keyboard andu mamionone macoke ninge manogio niyo undabidirwo thijethe kiria nyamu creativity yao iria mekire ngithi ngiona la mekwambitie ngiona ha mari na mundu hana muthigari na nyita githimbo ningiruta kumuthigari mundu ungikira kigoti kia muthigari na kinyamu kihana githimbo rimwe hakiri cikihura ngirika level wakwa ni muthigari ta gospel ngure ngimenya nguthi ndimukore ndamukora nake ni endete gusupport heo muno ngimwira ngimutariria kinjira ni sawa ndaregire ni ndamcokeria ngatho muno tondu ndaregire ndathire tugika challenge tutiambire gwika tondu muthenya twathiaga gwika ri kwari anga lucini ndie kana mahoya marikuo ni kindu kwari Wednesday ni tuthiaga lucini ndathi kanitha ngimwira level kanyu ndenda twike na ngimutaria kinjira ni sawa riu ningi na ndathi ndarorera ndona andu mahana ri ngiona na yakwa ndeka na ndi ya 50 ngiria ugu guthi gutuguthanio hurwo ringi buri ngiona ndigutindalira nake akiuka akihimiza yuka kijabire niki andu macemania ukamera he kanyu ndenda twike na mbire niguo okire akinjira ndenda gwikira uniform agithikira uniform tugithi na tugi perform nake kanyamukao weka ria berere weka challenge ria berere ukimpost yathire atia ni nda me posti ona nitinda postire then ke juge ha nitinda postire he namba watumagira he mundu he namba yeritwo mwana tweka challenge utumire namba eno nigetha namba yo mi post ni ndatumire na ngiona ndina thi video ngiona ndina thi kuria gubatie ni ngiona yakwa ngomiki gwiciro imikiria Shiro wa GP direct nginaria mugeithirie ndari ndimwire atiriri hi mam ni bire ndenda gugukiria video ngiocoka ngiuga aca ngimikia uguo na ngikira nie kwi utuko ri ngithi ngimihingura ngithi ngikuruka uguo page ine ya Shiro uguo ngikuruka ri ngiona ka video gakwa ngiuga haiya kagekerirwo na ngiteaniri ndeto icio no tuko kindu tha thita
Mundu gwitwo David no wambire kumenya David Praise no wambire kumenya akiuga he gathire rucine ngiukira ri ni gathiwitwo muno na ngira mwathani ni thengio tondu ndieciragia te makwa no goke ndatumari na nikaya video ndakwa ni video ya 50 uguo ni ndonete ndingikinyira ndingikinyira acio angi ni wacoka ni watinda gicokera ni video ya 50 kai kwakona namba uramenya ni 1 2 10 okay ndatarire kuma ya mbere he mundu rabekiritwo mbere mweri 14 mweri anga 14 page ni ekiritwo page ni ya Shiro wa GP niwe baba gwikirwo kindu date 14 ona yanirirwo kindu anga mweri anga 13 date 14 ni mwikire ona ndikane 14 okay yanirirwo 13 andu makianjia gwika 14 okay ndirona menya wega kandi 13 kana ni kindu mweri 8 kenda hau no ni hau na naigua yakwa ndatuma mweri 20 andu marikire kuota ndio ndawone video ya kuma mweri ekiretwo video kuma mweri 13 yakwa ni ya 20 ndoka ndacitarari ni video ta 50 yakwa ngioka kumikinyira ri ni ya 50 kindu ugu ni ta 50 yakwa ni ya 50 ugu ni ndahune ndona ni ngai muno ati kuma na bemo ugu nani yakwa ni ya 50 njoke njuike ni ngukiwika namba 3 ndacokera igatho muno okay ciria guthie gwetha muthigari ri na kana reverend waku ri actor muthigari ri ni kiundu weciririe kana wari na ni weciragia ni ukuhotana ni gukorwo wi unique ri kana weciririe ati ndikoina na ndikuhura kinanda okay ni ndiecirite ati ni ngucinda no kuringana na uria ndonire creativity iria njega ingioya riu itari na mundu ungi riu iria ndoni riu ino ni iria itari na mundu ungi tondu ni no warorete videos uko ndacokerire video ya Shiro ndugite njethe andu ingi njike ta Shiro acting ni ndita Shiro nake mundu ngiaga mundu uri ungioka kunjikania maundu mau Shiro arage magerio mau cio Shiro aragerera ndore na actors gicoka ngiona riu ningi ndetha mundu ungi ndimwike oguo ri ringi ni ngumumiza na ndione ndireciragia ni kindu ndira guthondeka njike ningi maundu matari mega riu hakiri ciakwa cioka ri ciokire reverend ni muthigari itangimuhuthira ngiuga reke thi ndimwire no ndanigua ndathi ndamwira no ndakuire ngoro tondu ndokire ngimwira ngiona ati ona ndamwira na tweka ri ni bure ni ucereirwo no bia kihimisa muno akinjira ehe no nginya twike bire ona cemani na ndu mucemania meraga mutinjira ke tureka nginya he kandu ndira twike na bire ona kandu ko ni aturaga acokera nginya riu tiga ni eri ona ke tiga ni ni ndingiekire ni ndakuite ngoro ndonete riu ndingi ona ndeka ndikaria okay tondu we ni urekinyetie thiini wa andu aria andu magitugwo ni wekinyetie event ni andu aria matugagwo andu igana aria ma participate thiini wa Murigiti challenge andu aria matugagwo makoragwo mari andu atatu mari andu atatu aria matugagwo number 1 2 3 yatugagwo namba imwe na igire na ithatu we ukigwatira namba cigana ni ndegwateire namba igire otho hakiri ciakwa cianjirite ona ndora twakoragwo no manjiraga ni namba imwe tondu otho guthiaga na uria mundu atakoragwo agiciria na ni wega muno ni nguga he hindi mundu akoragwo eciritie akauga atiriri anga ndathie ri ni he hindi uthiaga handu kuuga atiri wana ndathi kura gukora kuhana no ugicoka guthii ugakora tiguo riu ni hakiri ciakwa cianjirite atiriri ona mundu wothe anjiraga kiki ni giaku ini yako kila mundu anjiraga hii umechuku kwaja moka mona ni Saturday makonjira hii ni umechukua although hende riria kweretwo ningikwaniririrwo ri kwarianga mweri ndiga mweri 20 kindu ngabire kuhinga ri mweri igire akirugamia ugu ni rathingukire yo no muthenya uri yari yuke twanirirwo ni ambire kurugamio gwiciria ari na cuguri riu wona ikiongerera ringi thiko 21 ngira mwathani haha ni hega ni guo ngengerera yongereirwo thiko 21 ni yongereirwo ingi 21 ni othe riu iri kwanirirwo sadi mutwari ho ngiuga haha ni hega mwathani ni wana guo ngongere ni guo ngongerera no na ni ngariganirwo atiriri ndio ngongerera kwina ngi guo ngongerera we ni weigua atari we na mbemo ni wakiragwo ngiuma nyumba muthenya ucio ona yo ngithio rore nyamu yaku oneri ni urona haha ni ndi bembe mana mandaikoroka kuma ria wambirire no ri urokongereire ni nyambirire no riu wona jaji kana mundu uri urathi kurora kirihe kirao maroraga no ithui haria tweciritie ho tukurora ri tiho tondu ithui tweciritie tukurora
Facebook utheri no no igwa ngina TikTok kwari nayo riu yakwa yekiritwo TikTok na kila mundu akagirirwo yake TikTok na yekirirwo Facebook yaku ni yekirirwo Facebook na TikTok yekiritwo Facebook na TikTok okay muthenya ucio kiuma nyumba ri nigetha yuke riu yanirirwo ri we koguo weiraga we niwe namba imwe kuringana nawe riu nie ngiuma muciĩ ri ni ndoene ni namba imwe tondu ndiamenyete tondu matingianĩrĩire mauge ati tukarora Facebook na TikTok kana mauge tukarora comment tondu mangĩ mekorora comment ile we mundu ugutinda hu agikira comment we nayo kariganirwo atiriri ndungirwo ati ngarora kina meciria nikio megwikira matingĩtĩkĩra riu ni ngiuma muciĩ ndecirĩtie ni namba imwe tondu ndiakĩoĩ ati TikTok ri ni tukurorwo ni ndo no Facebook tukurorwo na wewe wakiona Facebook ni ni ndirauga riu Facebook ri ona uria ndigite na Facebook ri ona ngĩka atia na ngĩnyita ona ngĩongererwo thikũ ingĩ ngĩnginye riu haki ciakwa cenjete ni ngũka ndĩ namba imwe first of all waiguire atia wamba wamenya tiwe namba imwe riu ni ndekwanĩirwo menya gũtiambĩrĩirwo namba imwe kwambĩrĩirwo ambĩrĩirie namba ithatũ yatũ ithatũ ngĩmenya o ndirĩ ho na riu ningĩ rĩ njanji kũnyitwo nĩ tense tondu rĩrĩ namba ithatũ nĩ yetwo tokorwo na ndikinyĩrĩte ndirakinyĩrĩte ona inya by the way riu ni ndanjiri kũingĩri maĩ nda nginya ngĩremwo kũingĩra thĩiniĩ niĩ ndĩikarire thĩiniĩ Ngai nĩ mũira niĩ ndĩikarire thĩiniĩ ngĩgĩa na kĩagago ngĩona ĩno gĩkĩ ndingĩrĩa gĩkĩ rĩu haha ndĩna maita merĩ ndĩe kana hotwo no haha heuma namba ithatũ rĩ nyuma na energy na ngauga ni ngũcinda nĩ namba ĩmwe no rĩrĩa namba ithatũ yetirwo ngĩmenya Ngai rĩu hatigarĩte erĩ namba igĩrĩ na namba ĩmwe no menye ũracoka nĩkĩ namba igĩrĩ ndatiri kuga atĩ rĩu nĩ next kana nĩ ngũrigia kana hatirĩ rĩu nĩ macokire rĩu ona haha wĩna test na nĩ wĩingĩrire maĩ biũ nginya soda ndaheagwo hau ndaheirwo ndakundire rĩmwe mayo nginya soda ndakundire rĩmwe ngĩmĩigĩrĩra hau tondu ndiguire ĩgĩikũrũka nĩguo ndingĩhota gũikũrũka rĩu rĩrĩa ndaiguire nĩ ndetwo namba igĩrĩ rĩ nĩ ndakenire onokorwo nĩ namba ĩmwe rĩu ndakenire tondu ndonire rĩu haha na gũkena rĩ ndĩ na otherwise na ndonete nĩ namba ĩmwe na no nyone na no njage okay namba ĩmwe we ũkĩciria rĩ ũgĩciria namba ĩmwe akũhoteire kĩ ni namba ĩmwe ngĩrio kĩrĩa ahoteire rĩ tondu kĩrĩa ahoteire ni viewership then onake nĩ ekĩte creativity njega na then ndakwĩra ni yakwa yarĩ ya 50 ĩyo nĩ hau nĩ ndĩracokera mũno yarĩ ya video ya 50 ũcio nĩ Ngai mũnene mũno ndonire yarĩ video ya 50 yake ndiũ yarĩ ha no kwa ndarĩngĩ ndamenyete mbere rĩ tokorwo nĩ ngĩna creativity as in handũ hangĩ yongongerere rĩngĩ views igucĩrĩria andũ no ikinyĩrĩire atĩ nyamũ nĩ ya 50 na nĩ amekĩrĩtwo tene ũguo yakwa ĩgĩkĩrwo yake nĩ yarĩ na thikũ yarĩ na mathikũ maingĩ mũno na nĩigua ndokana ndamĩhatũka ũguo hau nĩ ndĩracokeria Ngai mũno tondũ 50 ũtigĩte mũndũ ũguo na viewers kĩrĩa ũtigĩte viewership no gacoka na ndandĩkĩte na nyingĩ tondũ kwa rĩngĩ yakwa yekĩrĩtwo mbere rĩ onokorwo nĩ andigire na viewers ya 10,000 we andigire na 10,000 tondũ arĩ na viewers kĩndũ 50 kĩndũ na nĩ ciakwa ciarĩ 40 kĩndũ oho harĩa niĩ anjindĩire gũkorwo yake nĩ yekĩrwo rĩngĩ mbere gũkĩra yakwa gacoka ngauga rĩngĩ rĩ ũhotani mũndũ rĩ nĩ rĩndĩ ũhotani ũmwe nĩ mũhotani wake kana mũthenya wake wa kũhotana okay na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gũgagĩkĩrwo challenge nĩ ũgakĩambĩrĩra nĩ ũgagĩkorwo among the first okay rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩu gwatuĩka kwĩna challenge hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ngaheng'era mbere na njĩke although nguga mũndũ wothe na mũndũ wĩriragĩria gwĩka challenge ndakage gwĩka tondũ niĩ rĩ nĩ kũgeria ndageragia no yakwa ndarĩ sure nĩ ngũhota kũringana na nginya level tũgĩka rĩ level ndiambire kũhoera were confident biũ yes rĩu nginya creativity yakwa no ngĩthiĩ mĩrore ũguo mĩone rĩ no ne ũrĩa twekaga nginya njĩraga atĩ reke ngũikie thabai-inĩ ona nĩ mũthigari rĩu ndarĩ na tha ndarĩ the mũthigari rakwa reke ngũikie thabai-inĩ nĩgetha nyamũ ĩno ĩkorwo ĩ njega nĩ tũrenda mbia igua ruo ngĩmara ona ngĩethaga mbeca ndigwĩtĩkĩra tiruo rĩu ningĩ rĩu ningĩ tiruo ningĩ rĩu rũingĩ no kete ndiagereire ruo ndagereire no nĩ nguga nĩ rwekire wega ruo ndarĩirwo ruo waheirwo kĩ
ni ndahirwo ciringi 1,000 ne 30,000 30 cio ndahirwo Waiguire wega muno ndiahotire gukena ri wakena riu ukona ugetua na nduri mukenu kana ugetua ndu na igua ndu ona ndingitarirwo ndiratarwo ta mundu rugamite no thiini ngoro iripote ngiuma ugu niku ndaiguaga no wacibangire no ngoro twacibangira ke thiini wa ndie kana ngina mundu ucio ngi niguo hana no mugikuyu ri mugikuyu ona ngi thaici twina we haha tukiumira hari uguo ka tukiumira hari uguo wone ngiri ithi umibangagira ukajikuga ona ndiraigana wewe mwenyewe kugatire ona itiraigana na nduma nayo na bili wabangira cia na bemo Koro wabangira kigeria na bemo tu na bemo ni na bemo heagwo 1,000 ria mbere ndabangeire 1,000 ndacibangira ngiona na ingicoka njoke nyongererwo ni mundu 1,000 twendire ningekona nona ucio ni mubango wa mundu ngoro ya mundu uria mundu eciragia otonda kwira no wone 1,000 haha ni mugikumweko by the way mubuko hindi ciothe no ngiona mbia hau thi umibangagira no kanjikuria na itiraigana kiria ngwendaga na nduma nacio andu gubangire to tibira ukurutire ati ugi ati ndutire wira ndarihwo kogu ndarihwo ngiri umuthi ri kana ndarihwo 5,000 umuthi ri uriha nyumba njikiona nona no riu haha ni kuona waciona ciagaga gukuigana na bemwe heagwo 1,000 kana 50 na bemwe gwatwikite kuheo 1,000 bahati gukigia change kidogo to namba 3 ndangionire kwa heagwo ngia nairo igana namba 3 ndangionire to kwa heagwo namba 1,000 namba 2 arutirwo rwimbo riu ningi arutirwo rwimbo itari utare na mbeca thikiriria rwimbo ndari nie ndetambire ri nie ndi muini no ni njimbo ciene koguo nie nini na ni namba 2 no twi haria 1,000 ndaugaga ni namba 1 na riu ndo haha tugiuka githurano-ini ri ndi namba cigana namba 1 heagwo 1,000 namba 2 ri aheagwo rwimbo uguo gutiari chance ya namba 3 riu ningi aheirwo rwimbo ingiakiria atia naru na nduinite haha niho hokire ngakirora akiona ihie onokorwo nake ndamenya kanyonie gukorwo kana tinie akiuga namba iganio maita meri namba 1 heo 50 nigetha ici 50 ciganio namba 3 na namba 2 nigetha namba 2 heo 30 namba 3 aheo 20 riu ni twanyitana wega by the way yes riu ri ni ndona gugicukumira andu link cia kuvote weciritie atia kana ugite campaign ni gwika okay haha he handu heragwo undu gutwikaga mundu eragwo atiriri tumia akiri mutu wangu tondu ingiakiririe uguo ati kindu gitware ri ndungiteithika thaici ungiuga ati ni nguthi kuruta wira na ni kuga bauga na ndonokira guthi kuruta wira wirio miringitini hati undu weteithia atugaga ndathi gwetha wira ndungiteithia riu ni ndabindirwo ngoka inbox yaku ngakwira mambo kaba gukugeithia mundu na tai ndageithia ngamwira mambo uko aje sasa nataka unisaidie wengine wana kublock by the way ngina ngima kublock to mareciria ni ande ora mahakaga ngina mundu urakumenya agakublock riu ndabire gukoka ngakwira mambo twathiathia ngakwira atiriri tutangiingira ngutumire video ya hai uthi ulaiki no share tondu ona kiria we mwene cirwa ngienda ndendaga ati o we ni ndirorere hote tu endaga rwimbo rwake ruthie tondu angika challenge ati tondu rwimbo no uguo riu ni ndaraga mundu thie uthiu no share ukakora mundu ucio ni amenya ngina rwimbo ruriku rwaciru ngamara we thie uthiu no share no like riu kira ndina fatana kio ni like na viewership na ke na comment no kariganiro to nigwa atwirite atia kira tukarora like na comment na views riu ringi koguo mundu ukaga kuraikira tu na comment ri ndana view ri ndana guteithia koguo bia guteithio na like tu kiu no kia kuongerera riu ni yo chance yako ndonete ndeciririe ndiona atiriri ndingihota guteithia ndeika na kwi mundu ngina ukakona kiria wikirite status kana ugekira nyamu yaku akalaikie herete
na tondu yakoragwo page ni ya Ciro ndiakoragwo kwi yaku individually ndabida kwa copy link ukanga gutumira we uthi udorere we uthi hau one na riu ri kiria challenge riu ni rathirire na muragikorwo mukiheo iheo riu we urenda gukinyia maundu macio hau kana hihi ni urakiumire na kamubango no hihi no ikorera gu challenge re ona hihi utainaga ri urona no wine uronire akiari undu uraumire na guo hari kire yothe okay ni undu wa mbere ngiamba kuga ni ndirarutirwo undu munene na ndirona ndukaneende Ciro arandutire kana uria ndironire tondu hindi wengi ni gwekitwo challenge no ndia kiriho no ndia ngiekite challenge no ino ndirekira ndirahotana ri ndirarutire na undu wa gukorwo ati ndukakorwo gwo kiyenda tondu Ciro nake be timu yendi ndonire timu yendi ukorwo ni kwiyenda ri icio ndangira kiheire icio mbeca na kwi mahenanagia ni kwi ni mahenanagia makauga ni ngakuhe ngirina wakinya kuku ukerwo ni ndagutumira ni uri wona ugui mundu agakwira ati ndagutumira na ni mokora ni watumirwo yes ngiri 50 wacoka kiuma haria nduri onaki uguo ngiuka kuga ndurihitwo mbeca ni uri then undu wa keri ni aranire mbia na murona ni mbeca itirari ati ni mbia fake Weko mundu ngikuhe ni ngiri imwe niyo njega ici ingi ni fake tondu ni kuri kugina mbeca fake ungiuka uga ndonetwo mbeca njega na andu makarigwa Ciro ni ene mbeca itari njega no the thing wake ni amenya urieka no ruri arandutire ati kwihokeka ni kwega na gukoragwo utendete we mwenyewe kwiragwo ati amba wiyende no ni uru muno we wiyende wika endaga ngina mundu ucio ngi tondu ungiaga kunyenda ugage ni werenda wikari haria hathia ukauga uyuka kuiywo we wihingire thiinie no ni arakorwo wihingurira urege kumuhingurira ku ni kwiyenda wika yes na hari handu Ciro hihi arakuhaturire ugutura riu ugaga ndahotire challenge na Ciro akihatura araturire handu hanene no kwanja no akiona guikarite kariwa gakanite haha kerugamithitie tari gathathita kari kariwa ka mwena uyu ungi wakimenya ni karikonde yao ka economy karugamire thathita na ni kariota endaga guota iyo ria thathita guthi mundu uri endete kuriota ungitukuliota no thire kiruruini riu tirio orota ya hatu ni harahaturira handu hanene tondu ndirerigireire kiu tondu ndiregi ni ngoro ni iranjiraga ni njindete ndirari namba 5 namba 1 ati ni nguhe ngiri 50 but uria kurokire ni tindirai namba 1 uguo merirĩria makwa makuga ati gukorwo ndi nguneo ngiri 50 njike undano nacio no uri ona ngiuka gucigira gwi muthenya wa Sunday iramenyaga iragiraga 50 ciuke cirio tore mathina maingi no ici ndiraneirwo mbeca cia kirathimo nyamu cikuhingurira na cinjikira maundu mangi ni cirandeithirie tatuhutirie murigiti hanini tono wagikire challenge okay ruthiaga u kamwioko gaitu gatigitwo kario kanini ota kamotu karia kamutumia uria wandigwa tutumanire tutanatawa tugatwike ngombo na watutai tumarihe na tumaye horo waku na watutai tumarihe na tumaye horo waku we murigiti urigitaga ndwaku turigite wega tugaragaria waiga tugaragariria riri twererie ni ruthiaga uguo uguo niguo ruthiaga uguo okay rege cokeria ngatho mundu wothe uragupoteire mundu wothe uronire challenge yaku mundu wothe uratigire comment challenge ni yaku na like yes nie niracokia ngatho nditambire tondu ni wendo munene muno nie kurari na video nyingi ndiracokera ringi yakwira ria 50 uno cio ni urahota muno yakwira ria yari ya 40 nginya ira ndiracokerire ringi yakwa yari video ya kaigana no muthi no ngucokera undu nguricokagia ngatho muthenya nie nguga we mwiroreri we wa nivoteire ukitiga comment yaku ugishare ona ko ndwari na data cia ku view ni woire ukilike ugicomment ugicoka ugishare Ngai akurathime muno ni ngatho nyingi ngucokia Ciro wa GP ukwenda kumwira atia ni nguga we ndimwitaga mam Ciro wa GP ni mam ni ngukwira Ngai akurathime muno na kuongerere na ngoro iyo we nayo Ngai endere gukuhe ngoro njega na kiria wirirageria Ngai ndakana kume ona utahoete agakuroraga meciria maku na ngoro yaku agakuheaga okay
na tutanariki hena reverend wa kuheire kiria Yes. muthigari tukimwira nake kaundu etagwo reverend wakwa reverend niĩ nguga Ngai akũrathime nawe Ngai akũrathime Nĩ wamũikirikĩte mwenda kũnjũria ũhoro wa mũhothi we gĩcunjĩ ũkwenda kũnjũria ũhoro wa gĩcunjĩ ni reverend nguga hau ũrĩ Ngai akũrathime tondũ ningĩ ũkie ũrege na nĩ wani supportire nĩ ingĩ mũno mũndũ athiaga kwĩra kaũndũ kwĩ mũndũ nginya na mũciari na nĩ mũciari wake anda supportaga mũndũ reverend nĩ ani supportire na nĩ rete mũndũ wĩna kĩheo mũno reverend Ngai akũrathime mũno tondũ ningĩ ũkire na ũrege ũguo ti kawaida ndiroya ũndũ ũcio atĩ no nginya ũngĩtĩkĩrire twĩke nawe challenge Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega okay. Yes, na ngona rĩu nĩ twamenya wega ciĩgiĩ mũrigiti challenge na mũhotani namba 2 kinya ndũ ingĩ tũgũcemania oro haha ũguo thĩinĩ wa gĩikaro na Wambui hamwe na Mumbiza TV nĩ ngatho cia mwanya nĩ ngatho Oi, kama mama umechoka. Bili ndo raria wega.